Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Athii arĩa mararĩ barabara-inĩ makwamĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrauraga mwena ũcio na gũthambia tĩri mũingĩ ũrĩa macũngĩrĩro ũrahingire barabara ĩyo. Kumana na mbura ĩno, ngari nyingĩ itirĩ irakwamũka kuma ndoro-inĩ na aingĩ a athii maraire ngari-inĩ ici. Atwarithia a ngari arĩa mahũthagĩra barabara ĩno nĩ morĩtie thirikari nene ingĩrĩre na ĩthondeke barabara ĩno nĩguo kũmatigithũkania na mĩnyamaro ĩno. Kwa kwanza sasa nilijaribu kabisa kung'ang'ana ng'ang'ana, kulikuwa na lori mbele, nilitaka kufuata hiyo lori nikaona nitasomba. Sasa nilirudi reverse. Sasa niliponea chukuchuku kidogo. Hii biashara tumeumia tangu jana, nilikuwa hapa hivi, leo tena nimepatikana. Sasa unaona umetukatisha, na ingebidi niende Nairobi tena nirudi, imetuumisia biashara. Kwa sasa sisi wenyewe kama madereva tunaumia juu tunakaa masaa marefu, tunakesha, tunashinda hapo hivi, alafu kisha baadaye sasa ikifika kama masaa 8 hivi, kama hiyo maji imepoa, tunaenda hapa siku mbili. Tunaomba serikali tusaidie kutuinulia daraja. Sisi ni watu wa Narok, tunakuja Narok every weekend nyumbani. Tunaomba mtusaidie muweke daraja permanent ambayo tutakuwa tunaona shida kama hizi. Tunaenda kazi kesha Jumatatu, sasa tumekoma upande hii. Ica ikuhĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ngari nyingĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtuĩka mahinda kwa mahinda kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Barabara ĩno nĩyo ĩthiaga mĩena ya Narok, Masai Mara, Bomet, Kericho, Kisii ona Kisumu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ Wakaki.